ni kwaga guthikireria muingi riu makienda itikire kuigwa makaya mao ne marutire wera handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Kajiado njitagwo Nduta wa Buthia. Mwaho wa atongoria aria mergete kwanirira kunyita mbaru mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ni mahinyiririe thirikari gutia kanitha na atongoria kanitha na guthingatithia mataro maria maheo iguru ria kiria kiragia muingi matura-ini. Matongoretwo ni seneta wa Makueni Dan Maanzo, atongoria aya aria makiaria mari kanitha-ini wa AIPCA Githurai maugite ni kieha kuona atongoria thirikari-ini magiukirira kanitha handu ha kurunga kuria kanitha iramera ni marogoma. Atongoria aya makinyaneirie ati mubango wa urigitani wa SHA nduraruta wira noguo niguo uma makiuga muingi ni uragagio mathibitari-ini na kaingi ukaga urigiti. Pewe heshima na usipoipea heshima Mungu mwenyewe anachukua wadhifa na mambo yako inaenda mrama. Mambo ya matibabu imekuwa shida. Mtu ambaye mtu wake anapata ajali na tunapata siku nyingi, wanakuambia tumeenda hospitali, tumelipa SHA na tumekataliwa, tafadhali saidia fedha kidogo, tukimbia hospitali private, unatuma kitu, ukifika hapo wanakuambia tumechelewa, pole mgonjwa wako amefariki. Igongona ria gĩbũrũri ria kuririkana aria makwĩrĩire kana makĩgurara nguraro mĩtino-inĩ ya barabara nĩ rĩtabanĩtio ndaraca-inĩ ya Nithi mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga na gũcũngĩrĩria maithori. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio rĩrĩ namba ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ yongererekete na makĩria ma 1,000 ya namba arĩa magurarĩte na arĩa makwĩrĩire mĩtino ĩno onayo yongererekete. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Nĩ ibandĩko iria ikoragwo igathĩkĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara mbere ya ũkinyĩte ndaraca-inĩ ya Nithi kaunti ya Tharaka Nithi igeria-inĩ rĩa kwĩra matereba mehũge ũgwati ũrĩa ũkoragwo ndaraca-inĩ ĩno. Icera ritũ ho tũgĩkora mĩgĩko ya rangi wa ngoikoni ĩta njĩra ya kũgayũkania ndaraca ĩrĩa ĩkoragwo ĩna mũikũrũko wĩihũire ũgwati, no thengia wa ũgwati ũyũ matereba no macukagĩrwo gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Ica ikuhĩ arĩ mweri wa kenda kũrĩa andũ 12 makuire. Atongoria wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi makĩũria rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ rũtige kũheana ciĩranĩro ingĩ igũrũ rĩa gwĩkururia kwa waki wa ndaraca ĩyo werũ, no rũhonge rũu rũrauga mũtaratara wa waki wa ndaraca ĩyo werũ nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. And I can tell you, ni story tunapatiwa. Kama sio story, huyu engineer kutoka wa Kenya angekuja tuambie this is the design. It will cost the Republic of Kenya this amount of money and it will be done at the particular time. I can tell you action is being taken. Its realignment design has been conducted. It is not just realignment but separation of traffic where we'll have dueling at that point. Lazima Kenya Department, Kenya National Highway Authority na Ministry of Roads waweke budget ndio hii barabara ianze kuundwa. No mĩaho ĩno ĩrĩ ĩkĩgucanĩria gwakwo werũ kwa ndaraca ĩyo ya Nithi arĩa monete mĩtino ndaraca-inĩ ĩno nĩ matarĩirie ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra. 1998 Januari tarehe 7 ndio tulipata ajali hapa kwa hii daraja ya Nithi. Watu 56 wakaangamia. Actually tukipita hapa kila mtu, if we are traveling with my family, with my parents, huwa tunanyamaza because it reminds us of some pain. Ahũthĩri a barabara nĩ mahinyĩrĩirio gũthingatithia ũmenyereri kuona ngero ciĩkuo na wonje barabara-inĩ irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, riboti ikĩonania atĩ kuma Januari nginyagia rĩu namba ya arĩa makuĩte yongererekete na andũ 400 kuma andũ 3,726 mwaka mũhĩtũku nginyagia andũ 4,047 mwaka ũyũ. Namba ya mĩtino ĩkĩongerereka na 1,000 kuma mĩtino 19,262 nginyagia mĩtino 20,369. Arĩa magĩte na nguraro makĩongerereka kuma andũ 9,059 nginyagia andũ 10,124. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega Njenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo twĩtĩkĩre twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ.
Gatho cia mwanya nĩ gũthina mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ marũrũ ma ũcenjia wa rĩera, kũrĩa ũcenjia wa rĩera nĩ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra thĩ yothe na makĩria gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩcũngĩrĩria ing'ũki cia ng'aragu, mbura ya munĩko o ũndũ ũmwe na gũthoga imera na gũkunderia magetha. Ataaramu honge-inĩ ngũrani mathiĩte na mbere na kuga bũrũri ndwĩharĩrĩirie na njĩra njiganu kuma ũrĩmi, ũgethi wa maĩ, gwata kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa yũkanaga na mogarũrũku maya ma rĩera. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe wĩna ici. Marũrũ ma ũcenjia wa rĩera mathiĩte na mbere na kũhutia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra nditũ o kuma ing'ũki cia ng'aragu nene gwata mbura ya munĩko. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2023 riũa inene nĩ rĩagũmĩire icigo ngũrani cia bũrũri na gũcũngĩrĩria wagi mũnene wa maĩ na ikuũ cia makĩria ma mahiũ milioni 2.6 na nyamũ cia gĩthaka makĩria ma 2,000. Gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro gĩkĩhutio na njĩra nene na kũrĩa ihumo cia maĩ ta rũĩ rwa Theta na Thĩrĩrĩka ciahuire na gũcũngĩrĩria thĩna mũnene wa maĩ. Na torĩa mũrona haha thutha, maĩ nĩ manyihĩte mũno na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chaũru, nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhũĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi. Thutha ũcio mwaka ũyũ mbura ya munĩko ĩrahobanĩria icigo nyingĩ cia bũrũri na gũtiga Kenya makĩria ma 300,000 matarĩ na ũikaro makĩhoya ũteithio na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 300 kũringana na riboti ya rũhonge rwa UNICEF. Itũra-inĩ rĩa Kĩamũhu Mang'u Gatũndũ ya rũgongo, aikari mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa mĩgũnda yao kwarahĩrwo nĩ maĩ ma mũiyũro ma mbura ĩrĩa ĩrĩga, ta ũrĩa Gabriel Gĩcia, mũikari wa itũra rĩrĩ, aratarĩria. Ndokire gũkũ mwaka wa 1993 na ngoretwo ndĩ mũtũri wa gũkũ gwĩtagwo Kĩamũhu. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ kuraga mbura, no tiga gũkorwo kwĩna mbura ya mũthemba ũyũ, kuraga kabura kanini akara hanini maĩ magacoka makahwa. No rĩu hĩndĩ ĩno nĩ kurĩte mbura nene mũno tondũ maĩ maya ona matirahwo na hanini, na nĩ matũebete na njĩra nene mũno tondũ mĩtĩ itũ nĩ yũmĩte, irio citũ nĩ ciatwarirwo nĩ maĩ, na rĩu ona tũtingĩhona ona kũhota kũrĩma rĩu gũkũ tondũ bado kwĩna maĩ. Matarĩirie mwaraho ũyũ matũngĩtie hathara nene matarĩ mona ya irio cia ũkũmio nĩ maĩ arĩ hamwe na kahũa, marigũ, mbembe, mĩtĩ ya mĩkorobia gatagatĩ-inĩ ka irio ingĩ. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩrĩa, ithuĩ mĩgũnda itũ tũtinagetha kĩndũ. Actually ithuĩ rĩu ona deal na survive na donors nĩo maratũhe gĩa kũrĩa tondũ mbembe nĩ ciathire, marigũ nĩ momire, mboco nĩ ciomire, and those are our cash crops. As you can see, kahũa nako nĩ komĩte, ithuĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa, nginya gĩa kũnyua nĩ kũheo tũraheo, ng'ombe ciagĩkuire nĩ heho. Ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩrĩkanĩte gũtema itemi inene harĩ gũcenjia kwa rĩera, ataramu makiuga njũĩ kũhũa na wagi wa maĩ ũcũngĩrĩirio nĩ ũthũkangia wa ihumo cia maĩ ta matindiri na matomboya na kũrĩma hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Werũ nĩ egũkorwo agĩtũrehera riboti ĩyo na njĩra nyandandũku cihanda thaa 3. No ningĩ tũingĩre rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa gĩkundi gĩa atongoria a arutwo kuma yunivasĩtĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩikĩtio hoya kũrĩ thirikari gĩkĩmĩũria ĩcarie kĩhonia kĩa naihenya kĩa mũgomo wa arutani a yunivasĩtĩ ũrĩa rĩu ũringĩte kiumia gĩa kana na gũthararia mĩhang'o ya mathomo. Atongoria aya arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi kĩoĩkaine ta Elimu Bora maugĩte mũgomo ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩa arutwo amo matikoretwo magĩthoma ũrĩa kwagĩrĩire, o ũndũ ũmwe na kwaga na ũndũ ũyũ wahota gũcũngĩrĩria gũthũkia kana gũcũngĩrĩria karenda ya gĩthomo itharare, na oho arutwo matikoretwo makĩhota kwĩharĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia mũthia wa mwaka ũyũ. Kate Muthoni na riboti ĩno. Ciumia kuma arutani a yunivasĩtĩ itiganĩte maige mĩro thĩ na kwambĩrĩria mũgomo wa gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia ngirimiti ya ũiguano wao, rĩu atongoria a arutwo kuma yunivasĩtĩ ngũrani nĩ monanĩtie wagagu nĩ ũndũ wa ihinda rĩa mathomo rĩrĩa maraterwo mũgomo-inĩ ũyũ. Continuous interruption in learning has severely compromised students' academic progress, with many now facing incomplete coursework and a lack of preparation for upcoming exams. This diminishes the quality of their education and places Kenyan students at a disadvantage
in the global academic and professional landscape. Kuringana na arutwo aya mugomo uyu niuthararĩtie mĩtũrĩre yao amu marathiĩ thukuru ĩndĩ magatinda mũthenya mũgima matarĩ na wĩra mararuta irathi-inĩ ũndũ ũrĩa oho matigĩte na wagagu wa kũremwo nĩ gũtabania igeranio cia mũthia wa mwaka. A lot of learners are stranded, not knowing if they're going to graduate this coming December. A lot are they're not even sure if they're going to be doing their end of year exams to end this academic the semester. Arutwo aya rĩu marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaranĩria na arutani na kũnina mũgomo ũyũ nĩguo mĩhang'o ya mathomo ĩcokererie na oho aciari matige gũthiĩ hathara ya bithi ĩrĩa marĩkĩtie kũrĩha. Further delays risk setting back the academic calendar, creating compounded difficulties for students and the families and the universities. An immediate, decisive action is essential to restoring learning and safeguarding the future of our students. Arutwo aya magĩteta nao arutani ao rungu rwa ngwatanĩro ya UASU merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkahingia wĩiguano wao ũrĩa ũrakuruhania maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kuongerera mũcara na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ka 7 na 10. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gagucokeria ngatho na gwikara mitambo-ini ya Inooro TV tuthi kaunti ya Nyeri kuria itemi-ini ria kunyihia namba ya mbeu njithi aria maragwatania murimu wa HIV kaunti-ini yo ya Nyeri rika riri inini ni rioritio kwiyukia na njira nene njira cia kwigitira riria maronana kimwiri ni thutha wa ndari cia ikuhi kuonania kwambatira kwa namba ya aria magwatite murimu uyu gatagati-ini ka andu ethi kuona ati andu 1,000 kaunti-ini ino ni maretha dawa cia kunyihia maruru ma murimu uyu thibitarĩ munene wa Nyeri o muthenya. Kamau wa Mwangi niwe wina riboti ino. Andu aya ethi monganite kirathi-ini giki thukuru-ini wa kothi cia moko wa Tetu kaunti-ini ya Nyeri kwamukirithio mathomo megie uria mangigitana murimu wa HIV uria wonekete kwambatira gatagati ka mbeu njithi bururi-ini. Sharon Watiri muiritu wa ukuru wa miaka 28 uria witikirite gukorwo ari na murimu uyu na akaumira ni umwe gatagati ka athomithania aria makinyite guku. Arauga amwe aria mari na HIV ni gwikora mekoraga na matikubatara kuonwo ta matemenyereire. Ekora mami witu hari ari rest in peace. Ekora hari ari ni agiamenyire kwina undu agiekire agiriria Sharon uyu rugamite aha kugia HIV virus ni agiagirireirie. Gukorwo emenyete tene Sharon arauga ni ahotete guikara muturire wa kugitira aria mamuthiururukiirie amu ni mutumia wa mundu na nyina wa mwana umwe na agakorwo hotete kumagitira kumana na kugwata murimu uyu. Arauga mathomo maya ni ikinya riake guteithiriria aruna ake mende kwimenya na kwimenyerera tene. Taringe muthi ni guthimirwo mundu ni atwikire HIV positive ni ararigwatirire gwikati agwambia korwo hau support that person na utige kumutwira shira. HIV ndiuragaga, no stigma ni uragaga. Yes, ni mwe kwina HIV kana murimu wa mukingo no riu matiui matiakorire hindi ria andu mari moya gwoja makanikwo na makanuru so ciana citu cio guthoma buku-ini. Kiungano giki gigitanya kuria andu aya ethi mayukie njira cia kwigitira matikagwate murimu uyu makiria riria maronana kana marikia kuonana kimwiri kurumirira kwambatira kwa namba cia aria magwatite murimu uyu ica ikuhi. Kuri ciana ciaciarirwo na murimu na ti kwenda gwacio na cirio haha gatagati-ini ga ciana ici ingi ciri guku koguo tukamera ni wega mamenye kwina PEP kwina PrEP na kwina hothu kwina female condom kwina male condom nigetha mundu akimake decision ndukanauge ndwerirwo. Ciana citu twitaga AYP, the adolescent and young people, ni malaria in new infections, gender based violence na early pregnancies. Kuringana na arigitani andu 1,000 o muthenya kaunti-ini ya Nyeri ni makoragwo makigira dawa cia kuramata murimu uyu na mberi etanyitwo kwambatira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Tetu kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.
Ni wega kama wa Mwangi na hau niho tugutirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi no ningi ni tukorwo tugithi mwena uria ungi wa studio kuria Muriuki kana mucoki wa Muriuki egukorwo akiaraniria na ataramu matiganite ciigie mawega na moritu ma urigiti kana tabarira njeru ya urigiti ya SHA. Ugikorwo wina kiuria o giothe no utwandikire namba itu ya SMS ni 2288 ni tukorwo tugicemania nawe cihanda thaa 3 ritwa rekwa ni wa Gashi wa Muriuki mutaurito na njira Shiko Nejoki Wanashige.